Ndogo ya gũita maithori. Wewe ni mbaya. Mbica ya ngari nene ikuĩte andũ methaĩte na mĩcinga nĩcio itindĩte Ol Kalou mũthĩ wa gĩthurano, aikari makĩonanio camba mũnene. Amu o kũrĩa andũ aya mathiĩte mehumbĩkĩte ũthiũ, macemanĩtie na aikari mamagirĩtie kũingĩra ceceni cia gũikĩria kura. Unamsitoa buduki. Acheni kutoa buduki. Mũingĩ ũtindĩte cemba ũkĩng'ethanĩra na mũndũ o wothe, marekwĩra ti mũikia kura kana abithaa wa borithi ũtarĩ na uniformu. Na rĩrĩa ũng'ethanĩri ũyũ wĩingĩhire, ndogo ya gũita maithori na mĩgambo ya rithathi nĩcio icokete, makĩoneka tarĩ mageria ma kũrutũrũra arĩa mambĩte hema nja ya ceceni ciothe cia gũikĩria kura. No na thengia wa maya mothe gũtirĩ ũnyegenyũkĩte kura. Sasa tumekubaliana hakuna gari ambayo inafaa kuingia hapa ndani, na ikiingia kwanza agents waitwe tuikague. Ile gari inaweza ingia labda ya kuja kubeba masanduku, lakini hakuna gari ingine. Ol Kalou polling station has got the highest number of voters, 4,000, about 4,800, yeah? St. Joseph still has quite a sizable number, that is around 1,800 voters. And that's why they are concentrating on these two polling stations. The Ol Kalou AC Primary School, if they happen to overpower and get it, maybe they can be in a position to get the majority, which is not possible as per the time, as we speak. We have seen our effort. Yeah, we are now coming here to barricade and protect AC. That is a duty and responsibility. We cannot run away from it. We are Democrats and we want to protect democracy. Mimi ni agent hapa AC. Kutoka asubuhi saa 11 watu wamekuwa wakivote kwa amani bila suluhisho yoyote na bila uoga yoyote. Saa hii askari wameanza, kwa nini wanaanza kurusha? Askari wameanza kurusha tear gas. O nginyagia mĩhang'o ya gũikia kura yarĩka, mathaa marĩa ngari cia kũminjia maĩ ma gũita maithori cionekete ikĩingĩra gũkũ, aikari makĩhinga barabara na mahiga. Gacagaca-inĩ ĩno, andĩki atatũ a mohoro nĩ matharĩkĩirwo nĩ andũ acio na kũmatunya thimũ na kamera, erĩ ao magĩtigwo na nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.